Ciiko cia turia ni mekwigwatira migunda ya muingi ikoretwo ihunjite ituri ngurani cia bururi kuri migunda ya honge cia thirikari ta mathukuru ikoretwo gwatini wa kurwo ni icunjĩ imwe moko-ini mahahami ya migunda thengia ya thirikari kuruta mikana na umuthi muingi wa Naikuru ya ithuiro ni umururukire kugitira gicunjĩ kia mugunda wa muingi kia eka 5 uria maugite urenda kwigwatirwo ni gitang'a kimwe. Thini tweka operation ya kucokia migunda ya thirikari ire foretwo thiini wa Nakuru West na haswa thiini wa ward ya London, na ni ngwenda kuga kuri ari othe manyitanire mabore migunda ya thirikari ati tutikumuhe hinda ringi. Riu wona mwathie mwairiga no guka tuguka na matinga tumomore na tutinangie thigingio muthie kuria mukwenda guthie. Muingi uyu wihuritwo ni matukuya ni umunyire ikigire kuhanditwo kuiriga mugunda uyu makiuga rungu rwa ministry ya urimi. Tuko na investigating agencies, tunawaalika waweze kukuja kwa haraka, waanze uchunguzi ili wanaohusika kwa mambo ya uporaji waweze kupelekwa korokoroni, wajibu swali kuhusu uporaji wa Nakuru. Togoretio ni Jimmy wa Gakafu na Asumta Wagui Aikari maugite mari na marwa ma kuonania mugunda uyu ni wa muingi rungu rwa thukuru ya urimi wa Agricultural Training College na muhahami arari na itanya ria gwaka nyumba cia wonjoria. Tungitikira ati migunda yothe ya thirikari ya gwakwa thoko na maundu maria mangi mothe ituike ati niyo riu mwigwateire ni ta thira thira rucio. Kuringana na Aikari aya ahami ya migunda makoretwo makigwatira migunda ya muingi na njira ya wara kuria iwanja ta cia thoko mathukuru barabara na iharo cia kuhahamwo. Enough is enough na no nginya migunda ya muingi tuike ya gucokio na ko ni mukuria ria ifio no thiko cianyu no cigukinya thiko cia muici ne 40 ni maforete kuria rada ni mugunda wa Aikari ni maforete kuria rada ni mugunda wa thoko na riu ni mokite guku kwa agriculture makabora migunda makiria metatu na niyo tugutinangagia thigenge na kumomora itinga iria mekirite cia thimiti iri ta ishara ya kuonania ni twakinya muthia ta Aikari a Nakuru Town West na uhoro ucio wa ungumania. Moriti minister wa migunda gutianiria marwa mothe megie wigwatiri wa migunda ya muingi kuri aigithia kiumbe bururi-ini. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa maina.